Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja ni twaurega ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twana igererwo igenya itora riri ni twetigithukania nario na itora riri tuthikiririe turekie tuhunjie Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Na riu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya maya. Nairobi yothe tondu twi thiini wa itora ria Nairobi, Ngai tunengere utonga wa Nairobi, twihokere utonga wa Nairobi thiini wa ritwa ria Jesu. Iriro kia ukingirwo gukinyerera Ngai witu, mushayo wao ngirwo gukinyerera, maithori mao mangirwo gukinyerera ni tondu uri tha. Igongona riri rikambiriria thaa 2 cia rucini. Kiria kirenda guthatio thiini waku ndikureka githate, onawe kiria kiingitio thiini waku ndenda hinya wa gukiohora thiini wa ritwa ria Jesu. Ndena hinya wa gukuohora ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marũrũi Komongo. Twagutia na twakugoca twakunenehia ni tondu wi Ngai, ni tondu wa wihokeku waku watuma Isiraeli Misiri, onokorwo ni matwikire ngombo Ngai witu watumire megwatire matura maria mega. We munyite ugeni uke na murata, nake murata oke na murata, tushimanie na guoko kwa Ngai. Riria twari mawaganu-ini ni kuhorera wanahorera, riria twari mawaganu-ini ni gutweterera wanatweterera, riria twari mawaganu-ini Ngai witu ni ndaguthathaia muno ni tondu nowe wanatukirireria ukirirerio tahana wa mundu. Tucokie ngatho ni amu ona gukinyia ihinda-ini ta riri ni guoko kwa Jehova. No riu Ngai ni akuhonokia na Ngai ni akugarura, Ngai ni akuhe hinya mweru, noguo niguo gutoranirio. Thu ciakora tukiina rwimbo ruotoria no ruo ikoina ni tondu Ngai witu ni Ngai. Ndukariganirwo ni 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu niguo Disemba. Inyuothe muri anyite ugeni.
njĩtĩkĩtie hinya wa matu-inĩ na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, no rũciinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũciinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria, no ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra, no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũciinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩa kwa Jehova Jire, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩtũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩtũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha tũrũĩrĩre na tũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Tũrũĩrĩre rũciinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩtũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire, no kĩndũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu na ũtheru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũnyite guoko arĩwe, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
na nigetha othe ndigirire nĩ makinya ikenero kuria Ngai kigongona kiama mundu o wothe akoragwo akĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kigongona kiama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kigongona kiama tuini nigetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We niwe ngũhunjia na niwe ngwaria ũhoro waku, na we niwe ũhotithagia na niwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na ndũkae Ngai kigongona kiama ta ũrĩa ũtũraga muoyo ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nigetha hote gũthomithia andũ aku, na nigetha hote kuongerera andũ aku ũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nigetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia Ngai kigongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kigongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe makũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ, we ũiyũragwo nĩ tha no tugi gakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha no tugi waku tũkinyĩrĩre.
nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndagũtũgĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage, nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia, tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩiga harĩ we rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watwarahũra, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Twĩiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Twĩiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno,
we niwe honanagia na niwe uheanaga thayu, na we niwe utongoragia andu aria wendete. Tutongorie mahoya-ini ma rucini, tutongorie mahoya-ini ma hwaini, tutongorie utungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Inya umirerie ngoro uiyuritwanira mutheru umbure wira wa gaturume ngorwete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Kanama muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũthũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre wĩira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũgitĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya macio marĩkia gũthira na mũhihinyi Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũhihinyagwo na tũhihinyagwo tũkoima kĩndũ kĩega. Ũguo nĩ ũtugi wa Ngai. Ngwendaga twarie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona na twarie kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha twaria kĩrathimo Ngai witũ etĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa tha ciake. Rekei tũhoe. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mothe ũtũhete. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jehova, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa hinya waku. Thambia na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha makinyanĩre na nĩgetha tũkinyanĩrie ithimi. Tũtherie no twamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twekunĩka na thakame ĩno ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkĩhoya gũtherio nĩyo na kwamũrwo nĩyo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra o wothe ũrĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maitũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa wega na ũtugi waku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩhokeku waku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa tha ciaku. Jehova, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ruo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ũikũrũkĩirie ũtugi waku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mũthamaki wa thamaki ũrekereirie hinya waku igũrũ rĩao. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũririkanĩte na thayũ na gĩkeno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, mũnene wa nene, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndigithũkania na njemo ciothe cia ndaimono, no tigithũkania athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ũru wothe wa Saitani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũgarũrũkaga, ndũcenjagia, we wĩ Ngai. Rũciinĩ rũrũ nĩ twĩrirĩirie kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe. Tũtigithũkanie Ngai na ũru wothe wa Saitani, no tũtigithũkanie na mbara ciothe cia kuma kusimu. Tũtigithũkanie na waganu ũrĩa mĩĩrĩ ĩno yaganaga ĩkoimanwo nawe. Tũtigithũkanie na mĩbango ĩrĩa yothe Saitani atũbangĩire. Twĩ moko-inĩ maku, we mwene thayũ, we mwene riri. Tũgĩkwĩra twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, tũnyitithanĩtio nĩ wendo na ũtugi wa kĩgongona. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. We wĩ Ngai. Thamaka wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Thamaka ũtugi-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩ tũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũrũaga mbara ciothe ona iria ihithĩtwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ ĩrĩa tũikaraga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara iria ũtũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Ndamairigĩra na thakame ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aitũ, igũrũ rĩa anake aitũ, ona airĩtu aitũ, ona ciana nyinyi, cia tũhĩĩ ona cia tũirĩtu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao.
nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ tũthome tu o kiugo gĩaku kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Twagĩthoma tũma tũtaũkwo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa meciria maitũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro ici citũ, mĩrĩ ĩno itũ reke ĩgũtĩithie na ĩkũgocithie, nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Kiugo kĩrĩa tũgũthoma na tũkũigua nĩ gĩaku, korwo rĩ Ngai witũ. Maũndũ mothe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, na tuiga we wĩ Ngai, tuiga we wĩ thayũ, tuiga we wĩ gĩkeno, twanĩrĩra tuiga tũtigũtiganĩria wĩra ũyũ na tũtikuma wĩra-inĩ waku. Tũĩ nĩwe ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti wĩra-inĩ ũrĩa wĩ waku. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho ma
tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hĩndĩ ya maithori. Na gutira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hĩndĩ ya maithori. Tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hĩndĩ ya maithori. Wakumenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hĩndĩ ya maithori. Menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hĩndĩ ya maithori. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha na Ngai akũrathime mũno mũno na nĩ Ngai ũkũhotanĩire nĩkĩo ũkoretwo wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 21 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Jeremia 21 twanjĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere na producer wakwa nĩ ekũmwandĩkĩra DJ nĩ Jeremia 21 verse 1. Nĩ tũthiĩte wega na ibuku rĩa Jeremia na ũngĩtara tũkinyĩte chapter 21 nĩ tũthomete na harĩ ũrĩa tũnyitĩte ũhoro wa Jeremia na harĩ ũrĩa tũtaũkĩtwo na rekei tũthome. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa Sedekia mũthamaki amũrekeirie Pasuri wa Malikija na Sefania
wa Maseia mũthĩnjĩri Ngai makamwĩre atĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova, nĩ ũndũ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon nĩ atũtharĩkĩire, na hihi Jehova nĩ egũtwĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ, nĩgetha mũthamaki ũcio atweherere. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda ũcoke na thutha hanini wĩcirie ũhoro wa rũgendo rũrĩa tũthiĩte na Jeremia kana rwa Jeremia, na ngĩkwĩra kuma 1 nginya 5, kuma 5 nginya 15 ũrĩa koretwo wĩbangĩte. Haha rĩu naho hambĩrĩria kwaria ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ na njĩra thĩiniĩ mũno, na njĩra cia ngerekano, na njĩra ciĩhithĩte mũno, no nĩ njĩra iguũrĩtio nĩ maandĩko. Ngĩkwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũhoro ũcio nĩ ũnyitithanĩtio na anabii a Ngai, na ngĩkwĩra mũndũ ũrĩa warĩtie maũndũ mothe marĩa matũmire Danieli arũgame ta arĩ mũndũ wa Ngai nĩ Jeremia. Na nĩ twaigua thutha wa gũthoma Jeremia 21 nĩ kwagĩire na thĩna gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Pasuri ekire Jeremia, na Ngai akĩrakara na akĩrekereria andũ aya moko-inĩ ma mũthamaki Nebukadinezaru, na marekererio moko-inĩ ma Nebukadinezaru magĩtaũkwo na makĩmenya thutha wa Pasuri kũhũra Jeremia, kũingata Roho Mũtheru ũrĩa watongoragia kĩgongona ihinda rĩu, tondũ we Pasuri nĩ aikarĩte arĩ mũthĩnjĩri ũmenyerete ũthĩnjĩri. Ngai aronjiguĩrĩra tha ndikamenyere kiugo gĩake na ndikamenyere ũthĩnjĩri, nĩ tondũ wa arĩa Ngai witũ ekwarahũra thutha ũyũ, mekwarahũrwo marĩ na hinya mũingĩ, na angĩ mekũrutwo itindo-inĩ ũtangĩciria. Ngai amamũre na amaitĩrĩrie maguta, na Ngai amateithie na amatherie na mekĩre maũndũ manene mũno. Ciama na morirũ nĩ ikũigĩrĩrwo moko-inĩ ma andũ a Ngai. Mĩhũmũ ĩno tũraria nayo nĩ ũreragĩria mũndũ o ũguo tu, mũndũ ũcio akahona na akamũkĩra hinya wa ũtorania. Na kũhuha mũndũ mĩhũmũ-inĩ nĩ tũrĩmenya nĩ thiri ĩrĩkũ ĩkoragwo hau, na Saitani rĩrĩa amenyire nĩ harĩ na thiri mĩhũmũ-inĩ ya mũndũ na Ngai, gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wa mũndũ na Ngai, mĩhũmũ nĩyo muoyo. No Saitani ndamenyire mĩhũmũ yoima nakũ, Ngai arĩkia kũmba mũndũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tondũ korwo nĩ amenyire nĩ angĩũmbaga andũ ake, andũ ũru mũno, no akĩhithwo muoyo na kũrĩa woima. Rũhuho rũhurutanaga rũtekuoneka kũrĩa rumĩte na kũrĩa rũrathiĩ, rũtinyitĩkaga na rũtionekaga. Ngai witũ arotũrathima mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ruo rwa kĩgongona rũgĩkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na gũgĩkorwo Jeremia ruo rũrĩa aiguire nĩ kũhũrwo nĩ mũndũ ũyũ wetagwo Pasuri. Thĩna ũrĩa agereirio nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Pasuri, maũndũ marĩa oneire kĩgongona-inĩ na arĩ mũnabii wa Ngai, ti atĩ nĩ makenirie Jehova, matiakenirie Jehova. Mwathani arogocwo. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia
yumite he mundu uyu wetagwo Sedekia. Riria muthamaki uyu athamakaga na riria muthamaki gĩtĩ-inĩ ndeciragia nĩ arabatara Ngai, eciragia arabatara aruti a wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Riria mundu e ũnene-inĩ na riria mundu e mbeca-inĩ nĩ maũndũ-inĩ mothe magacĩru, kũgacĩra kũrĩa kuonagwo na maitho ma mwĩrĩ, andũ meciragia matirabatara Ngai. No nginyarara Ngai ũtonga-inĩ waku, ũnginyarara Ngai hinya-inĩ waku, weheragio ũtekũmenya. Weheragio ũtekũmenya. Mwathani arogocwo. Ũgatigwo o ukiuga you know I know. Niĩ nĩ njũĩ tondũ wĩra ũyũ ndutĩte mĩaka 30, wĩra ũyũ ndutĩte mĩaka 20, wĩra ũyũ ndutĩte mĩaka 15, ũguo ndĩna experience. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone andũ aingĩ mekĩrĩtwo rwĩmbo tũnua-inĩ twao rwa kĩndũ gĩtagwo Thanksgiving. Tareke ngũrute na ũigue na ũnyite. Mĩaka ĩrĩa hunjĩtie ingĩenda gwetha mbeca nayo harĩwe nĩ ngwetha. Ingĩenda gũgũcomora 5,000 nĩ ngũgũcomora. Tondũ no igongona ngũharĩrĩria na ũthikĩrĩrie mũno, no igongona ngũharĩrĩria na njuge ndĩna Thanksgiving ya gũkorwo kĩhunjia-inĩ mĩaka 28 kana 30. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua. Na hĩndĩ ĩyo ndambararia mĩaka ĩyo ĩrĩa ndĩrĩ ũtungata-inĩ, matukũ marĩa ndĩrĩ ũtungata-inĩ, Ngai nĩ gũthenga thengaga. Nĩkĩo gĩtũmĩte wone aini aitũ na ahunjia aitũ mathengeirwo nĩ Ngai. Ngatho icokagio nĩ mũndũ e wiki tondũ we nĩwe ũĩ ũrĩa wĩkĩirwo. Sedekia na Pasuri meciragia marĩ o wĩra-inĩ, no matiramenya Ngai witũ nĩ athengire nĩ tondũ wa kũnyarara maguta ma Ngai. Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩkĩo kĩratũma wone andũ mena maruga matarathira makĩenda gũkuonia marĩ o wĩra-inĩ no matirĩ wĩra-inĩ, nĩ matuirwo tene makiuma kanua-inĩ ka Ngai. Tarĩu niĩ ndingĩ celebrate mĩaka ĩrĩa hunjĩtie, ndingĩ celebrate ihinda rĩrĩa ndungatĩte, nĩ rĩrengagwo na nuthu. No ti kwenda andũ nĩ kũrigwo tondũ nĩ njĩra ya gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa Sedekia mũthamaki amũrekeirie Pasuri wa Malikija na Sefania wa Maseia mũthĩnjĩri Ngai, makamwĩre atĩrĩ, ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova, nĩ ũndũ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon nĩ atũtharĩkĩire, na hihi Jehova nĩ egũtuĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ, nĩgetha mũthamaki ũcio atweherere. Marenda mehererwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Nĩ mataũkirwo na makĩmenya atĩ Jehova nĩ athengete thĩinĩ wao, Jehova nĩ athamĩte thĩinĩ wao na akamarekereria moko-inĩ ma thũ ĩno ĩretwo Nebukadinezaru. Na thũ ĩno mwarekererio thĩinĩ wayo nĩ thũ ya kwĩgũtha gĩthũri, nĩ thũ ya kwĩonania, nĩ thũ ya gwĩtũgĩria, na maandĩko moigaga arĩ mũthamaki ũmwe wa arĩa marĩ na ũkaru mũnene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Korwo nĩ ihinda rĩrĩ mũthamaki amenye nĩ athengeirwo nĩ Ngai,
nigetha atuike ario wira-ini, nigetha atuike ario utungata-ini. Korwo ni muthi muhunjia amenye ni athengeirwo ni Ngai, muini amenye ni athengeirwo ni Ngai, acokagio na thutha ni ngoma toria Daudi ang'etheirwo ni Saitani akimuonia uria gutara Isiraeli. Ndika ni tugutwarana ariu na ithe witu, no ni ngugeria kuhuthahuthia. Ngai witu ni mwihokeku. Saitani akanyita meciria maya andu aya mateka, na ithuothe tugetwo na radio na tugetwo na media houses ya mithemba yothe na internet ni tugetwo tuthii tugacokie ngatho ni tondu wa miaka ĩrĩa gĩthiri ahunjĩtie, ni tondu wa miaka ĩrĩa gĩthiri ainĩte. Ukamenya hindi ĩyo ni kugwa kwa mundu, tondu mundu akoragwo akigeria ku justify ari o kuo, no Ngai ni amwehereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu maundu maria kuguria me thiini muno ni ekugwiria, no rio kuigua ni ekuigua, na wa gwitikie tikie, wa kurega rege, no aria me kuigua na magwatirie ni Ngai uria wi muoyo maragwatiria, to ni Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Mwathani rogoco. Magongona mangi thiini wa thi ya kiroho ni makuonania mundu ucio ni athirire, ona ngoro-ini yake ni amenyaga, no gwikaba ndirekaba, ni mbeca ndiretha. Mundu gwitwo Sedekia na mundu gwitwo Pasuri wa Malikija makimenya ihinda riri nirio ria guthii guthaitha mundu gwitwo Jeremia, nigetha Jeremia amathaithanirire kwi Ngai, nigetha mehererio mundu gwitwo Nebukadnezaru uturo-ini wao. Ngai witu aromurathima ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Nimamenyaga Ngai niekaga maundu ma kugegania, na nikio gitumaga wone andu aingi mendaga guthii kuria kwina uingi wa andu, tondu anointing iria me thiini wayo ne ya uingi wa andu. No kuria kwina anointing ya Ngai andu ni kurira moragira, tondu Roho Mutheru ni kwaurauraga waganu, ni kwaurauraga mehia, ni kwaurauraga maundu maria me hitho-ini, akaria na njira ya iroto na njira ya cioneki. Ngai witu ni mwihokeku. Gatagati-ini ka ihoya riri riendagwo rihoywo ni ati muthamaki ucio atweherere, na ni taho Daudi oigire, ndeririria kugwa moko-ini maku Ngai, ni ndona ndi hairu Mwathani, no moko-ini ma andu ni mari maundu matiganite. Ariu na ithe witu, wanakorwo njira-ini itaragocithia Ngai, na iherithia rioka, witaukagwo na wimenyage ukeririria kugwa moko-ini ma Ngai. Mwathani arogocwo muno. Maandiko maroiga, ndaguthaitha ututwiririe uhoro he Jehova. Undu uria ngwendaga unyite ni ati mundu uyu gwitwo Pasuri wa Malikija, mundu uyu gwitwo Sedekia na Sefania wa Maseia mari athinjiri Ngai, no ni mataukagwo ugi uria wina mundu gwitwo Jeremia ni ugi wa Ngai, utugi uria wina mundu gwitwo Jeremia ni utugi wa Ngai. Roho uria wi thiini wa Jeremia ni Roho Mutheru wa Ngai. Ni mataukagwo, ona athinjiri Ngai ni mataukagwo. Bwana asifiwe sana. Ona athamaki ni mataukagwo, na ni mamenyaga ihoya ria Jeremia no riiguo. No ihinda ni ikinyu, andu aria tena aria mure mutige misuse maguta ma Ngai, mutige misuse maguta ma Ngai.
Nĩndirikanaga last year kĩndũ mweri wa ĩrĩ, hagiũka andũ magĩikara thĩ wega kũrĩa njatha-inĩ, makĩnjĩra twĩna igongona, na igongona rĩrĩ nĩtũrenda kũnyitithania, twĩna launch ya rwĩmbo na twĩna igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa ngoretwo ũini-inĩ, na ndakĩrehwo nĩ aini wenzangu nĩgetha ũgagĩkorwo hamwe na ithuĩ, nĩwe tũkwendaga ũgakorwo ũkĩrĩ mũtongoria igongona-inĩ rĩu. Ngĩmathomera maandĩko, nĩmweka wega. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti Ngai wa gũthiĩ kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ atĩ ũkai tũcokie ngatho tondũ nĩndĩrarathimirwo na ng'ombe, ũkai tũcokie ngatho tondũ nĩndĩrarathimirwo na nyũmba. Cokia ngatho wĩ wiki. Akorwo wĩ mwĩkĩre ũndũ nĩ Ngai, wĩ mwĩkĩre ũndũ nĩ Ngai. Ĩni gũkorwo industry-inĩ mĩaka 20 ya ũini-rĩ, kata kĩrĩ ũndũ mwega Ngai anjĩkĩte. Nĩkĩo ndĩreta arata, nĩkĩo ndĩreta andũ moke tũcokie ngatho. Thiĩ ũcokie ngatho wĩ wiki. Gũkũngũĩra mĩaka yaku ti thĩna, gũthiĩ gũcokia ngatho ti thĩna, no menya mũrutĩre waku wa magongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Kwĩ magongona mathondeketwo nĩ Saitani na magaikiria andũ a Ngai, marona tarĩ fashion na makona tarĩ guo kwagĩrĩire. No kwanĩrĩra na no kuuga ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Jeremia kuma nako wa gũkararia thĩnjĩri Ngai aya, wa gũkararia mũthamaki Sedekia, wa gũkararia mũndũ ũgwĩtwo Pasuri wa Marikija, nĩgetha mere ũguo tiguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nongĩaria ũhoro ũcio ũngĩoneka we wĩ thutha mũno, ũngĩtwo analog. Ũngĩrwo nĩ mũhunjia ũrĩa analog. Nĩ gĩthirĩ ũrĩa warecho ũrĩa analog. Ũcio akoragwo thutha-ĩ, ndatwaranaga na mahinda na mathaa. Tareke ngwĩre, gũtwarana na mahinda na mathaa nĩ gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa igũrũ rĩroiga ndagĩka-inĩ ĩyo na ithaa rĩu. Ũkeherera kĩrĩa ũrerwo weherere. Mwathani arogocwo. Ũgatiga ũrĩa ũrerwo tige. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya makĩnyitana makĩmenya tũgũthiĩ kwĩ Jeremia nĩgetha tũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova. Na tondũ matũ maitũ nĩ maiguaga ngumo ya mawĩko ma Jehova, tondũ matũ maitũ nĩ maiguaga ũtugi wa Ngai, Ngai ahota gũtũiguĩrĩra tha atwehererie thĩna ũyũ tũkorete wa mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadnezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maiguaga Ngai witũ maũndũ marĩa ekaga ma kũgegania. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ moigaga mathiĩ kũrĩa maguta makanĩte. Andũ aingĩ mendaga gũthiĩ kũrĩa maguta makanĩte, kũrĩa kwĩna maguta ma mũrugano. Na ũngĩaga gwĩtaũkwo, harĩ mũhunjia ũmwe warahũkire media-inĩ, ngĩmũhoera Ngai mũno na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro, na ngĩra Reverend Rachel, mũndũ ũyũ nĩ mwĩte na nĩ mũndũ wa Ngai, no nĩ ekũhĩmbĩrio, nĩ ekũhũrwo na roho wa confusion, ekũhana mũnabii mũndũ wa Ngai. Na tũkĩmũhoera mũno, ngĩmwĩra ndacaya tondũ wa moko-inĩ marĩa oimĩrĩra, tondũ oimĩrĩra moko-inĩ ma Pasuri. Ndaigua ruo tondũ oimĩrĩra moko-inĩ ma Sefania.
ndaigua ndina thina tondu imira uthamaki-ini wa Sedekia. No mundu uyu ni mwite. No pride igikorwo ndingireka akinyirike kana atarike, akihio ni thi. Andu aya nimakorwo makimenya na nimakoragwo magitaukwo. Bwana asifiwe sana. Ati Jeremia ni mundu wa Ngai, ati Jeremia ni munabii wa Ngai, nimakoragwo moi. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri, hindi iyo Jeremia akimera atiri, undu uria mukera Sedekia niguo uyu atiri, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga u atiriri, indo cia mbara iria munyitite na moko, o ici mukurwa mbara nacio na andu a muthamaki wa Babylon ona Akalidei acio mamurigicĩirie na kuu mbari iria ingi ya ruthingo rwa itura ri, ni kuhundura ngucihundurithia ndicicokie o guku itura-ini riri thiini. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai tuhe ugi no tuhe utauku, tondu ndumiriri yaku nditaukikaga ni mundu wina mwiri na thakame. Ndumiriri yaku nditaukikaga ni mundu utari thiini wa Roho Mutheru. Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga u atiriri, indo cia mbara iria munyitite na moko, indo iria munyitite na moko, o ici mukurwa mbara nacio na andu a muthamaki wa Babylon ona Akalidei acio mamurigicĩirie na kuu mbari iria ingi ya ruthingo rwa itura ri, ni kuhundura ngacihundurithia ndicicokie o guku itura-ini riri thiini. Indo iria munyitite na moko musirutite thiini wa itura riri, ni ta gutaha mutahite, tondu ni mumenyete ihinda ni ikinyu ria kuma wabici, na mwanaigua kundu manager athie kuma kambuni-ini ukaigua he kindu kiaga, he mbeca ciaga, ni guthiaga uguo. Ngai akimera indo ici munyitite mutiikira nacio haria muhaka-ini uria, ni gucihundurithia ngacihundurithia kuria ciagiriire, ni gucihundurithia ngacihundurithia o itura-ini riu. Bwana asifiwe sana. Ngai uria twitikitie ena hinya, na matharaita maitu maria me moko-ini ma mbara matigutahwo ni Apasuri wa Malikija, matiethie na mukundu thiini wa ritwa ria Jesu. Utonga witu uria tunyitite ithuĩ ti gutaha tutahite na tutinamirĩire mihianano, no Ngai ndekureka uthio naguo ni ageni. Hinya uria twi naguo ni wa gutungata Ngai, ni wa kugoca Ngai, ni wa kwambararia Ngai, no hinya ucio nduguthie gutungata itindo-ini cia ahoi mihianano. Anointing iria turi nayo, wega no tugi wa Ngai uria turi naguo, nduguthie itindo-ini cia andu marathira marahurwo ni Ngai ni tondu wa waganu. Tutuike ati ithuĩ nithuĩ tuguthii gutuikaga kwiro ga kunyitirira mundu ucio ndakagwe. Mwathani arogocwo. Thayu uria twi naguo wa Ngai, Ngai ndekureka ume ngoro-ini ici citu tutware kundu kwagite thayu ni tondu wa waganu. Mwathani arogocwo. Hinya uria twi naguo wa gutungata Ngai, Ngai ndekureka hinya uyu tutware
kundu kunekangite gukihurwo ni tondu wa waganu na kuremera Ngai. Ndiĩ kana nĩ twanyitana. Mwathani arogocwo. Ũgĩ ũrĩa Ngai atũhete ndekũreka tũtware kũndũ kũrĩ andũ arĩa kĩĩgu wĩra-inĩ wa Ngai, arĩa matharagia na arĩa mamomoraga igongona cia Ngai, norimũ na mwĩkĩrĩro wa ngoro ciao, moko mao magathata na magathaha. Ũgĩ witũ ũkũnyitĩrĩra arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. Anointing itũ ĩrĩa Ngai atũhete ĩkũnyitĩrĩra arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. No itũũra ihũre tũtioneka kuo, maruga-inĩ tũtikuoneka kuo. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo-inĩ cia maũndũ matagĩrĩire, tondũ maruga maya mwĩciragia ma baby shower, maruga maya mwĩciragia ma Thanksgiving, atĩ nyĩmbo iria irahũrwo kuo tondũ nĩ cia gospel ta Ngai ekũ. Nĩ kĩgoco gĩtangĩtuanga macegera ma mũndũ wĩ korokoro-inĩ. Nĩ kĩgoco gĩtangĩohora mũndũ wĩ njera thĩinĩ. Nĩ mahoya mohinga ma kuonania me Ngai-inĩ nĩ Apasuri wa Marikija. Nawe wĩ Jeremia wemenya, tiga kũgĩa ngwatanĩro na maũndũ marĩa matarakenia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ ithe witũ, ti atĩ tondũ wĩna anointing ũtuĩke kĩhato gĩa kũhata maruo na mathĩna mothe na maruga mothe. Nĩwamenya mani ũtungata nĩ gwĩtwo ndĩmwĩte. Harĩ mũtumia ndaregire gũthiĩ graduation ya mwana wake agĩthama kanitha njatha-inĩ. Ngĩmwĩra ndĩrĩ na Ngai. Nĩtũrutanĩtie ũhoro wa magongona maya. Bwana asifiwe sana. Ũrathiĩ ũgatinda kũrĩa ũtindaga wĩra-inĩ, budget ĩkabangwo, wine tũmĩtaga mũcinga twĩna Godchild, bucket inyanya, igũrũ na bucket kana kĩ, ndathani inyanya, njohi, na nĩ mũndũ wa kanitha agacoka agoka agakwĩra rĩu dadi mwathani arogocwo. Mwarimũ nĩwamenya mwanake nĩ arakĩrĩkirie thukuru, na twĩna graduation na nĩndĩraheirwo nginya ka budget nĩ andũ arĩa me committee ĩrĩa tũrutaga wĩra nao, na budget ĩrathomwo. Rĩu tũkwendaga ũgoka tu o tũrathimĩre mwana. Ngĩmwĩra ndigoka na ndigagũtũmĩra nginya na mũhunjia. Akĩũra kanitha kafaure. Bwana asifiwe sana. Maruga mangĩ maroneka ta marĩ mahonoku, no gũtirĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ Ngai. Ndiũ ũrĩa ciĩtagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athamaki aya makĩmenya harĩa roho wa Ngai atigarĩire nĩ harĩ Jeremia. Na ihoya rĩrĩ tũkũbatara tũkũnengera Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikuoya mũgate wa ciana tũikĩrie ngui. Mũgate wanyu ndũkũrĩo nĩ ngui. Tondũ we nĩwe wĩhokekaga na kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. We nĩwe wĩhokekaga na icunjĩ ciaku cia 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na kwa ndwĩhokekaga nakĩo nĩ thĩna waku. Hatuko pamoja. Bwana asifiwe sana. We nĩwe wĩhokekaga na wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete. Ndĩ mũrĩithi ngĩrigwo, no ndĩkore nĩ nyanangire mũgate wa mwana, no ndĩkore nĩ njitangire rũru ndarũitĩra ngũrwe. Na nĩ ciugo cia hinya mũno ciaririo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
nikio na maroiga nie gugwika o ta uria maundu make maria ekaga makugegania matarie tondu ni mamenyaga mundu gwitwo Jeremia ni mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni mamenyaga nawe muhunjia ugathie hau na kora ngwititwo guka kurathima mwana uyu na ni kirathimo kia Ngai. Mwana uyu arathomire ararikia no iruga tiria Ngai. Mwathani arotuiguirira tha guku thi kuyurite mitino mingi, guku thi kuyurite ogwati munene, kuyurite mathina maingi. Makimenya Ngai ni ekaga maundu ma magegania. Ngai wa Jeremia ithuĩ nĩ tuimire Ngai-inĩ twĩ mĩkebe mĩtheri, ithuĩ nĩ tuimire wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ twĩ Jeremia 21 verse 3. Twĩ Jeremia 21 verse 3 itanjiragia atĩrĩrĩ atumia arĩa akũrũ ndĩ nao tondũ ndĩ na atumia aingĩ mũno akũrũ na ndĩ na athuri aingĩ akũrũ. Mwana tene rĩ nĩ amenyekaga nĩ ũrĩkũ gũciarwo kana nĩ ũrĩkũ wetereirwo. Ũmũthĩ mamenyekaga mena mĩeri na mĩeri 3 mĩeri 6. Mwana ũcio ambagĩrĩria rejection arĩonda ni ndĩrathire scan ndĩraigua ũru ndirakora nĩ kahĩĩ na nũnya nĩ ndĩretagĩrĩra mami nĩ wa reject mwana. Ndĩrarigirwo kĩhĩĩ ndĩraciara ndĩkĩrorie nako. Ndĩrarigirwo ciana kĩirĩtu nĩ ndĩraciara ndĩkĩrorie nako. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo rũciaro rũrĩa rũraciarwo rwa scan nĩ rũciaro rũrejectĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona nabii a Ngai a tene na ndungata cia Ngai cia tene ciaheagwo ciana na njĩra ya kwĩrĩrwo. Metagwo atĩa ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria nĩ ũgaciara kahĩĩ gakeranĩrwo kĩgongona-inĩ. Scan ya Roho Mũtheru. Rĩu nĩ maikaraga metĩkĩtie ũguo ndũmĩrĩri ya Jehova yokire nĩguo. Manoa mũndũ ũgwĩtwo Sara mwaka ũkiuga ũkomanĩra ihinda ta rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aheanaga tũhĩĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ Ngai witũ kĩrĩa gĩatũmaga Ngai aheane ihĩĩ tondũ nĩ mbegũ. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũcio nĩ macokaga magakĩrwo na kĩongerero ingĩ anake angĩ na airĩtu angĩ. Nĩ njũĩ mwetagĩrĩra ũguo gweterera. Rũciaro ndĩraririe handũ ndaiguĩka ta ndario tũrĩka. Ndĩroiga rũciaro rwa scan rwĩna ruo na rwĩna thĩna tondũ ona rũrehagĩrwo indo rũtarĩ rũraciarwo. Ũcũrũ wa rĩu ũrakiuo atumia matarĩ marohoka ũkarigwo maraũnyua mongithie kĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhe hinya. Pampers igũragwo tene. Tũrathire baby shower tũraiga pampers kũu. Ici ekũmĩoha mĩaka. Mother to be. Nĩ gũkoragwo na father to be. Kana father to be George Kiarie no yo ngĩgĩtwĩra. Haya maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa Jeremia 21. Hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩmera atĩrĩ ũndũ ũrĩa mũkera Sedekia nĩguo ũyũ atĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ indo cia mbara iria mũnyitĩte na moko o ici mũkũrũa mbara nacio
na andũ a mũthamaki wa Babylon ona Akalidei acio mamũrigicĩirie, na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũthingo rwa itũũra-rĩ nĩ kũhũndũra ngacihũndũrithia ndĩcicokie o gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ thĩinĩ. Verse 5. Bwana asifiwe sana. Ningĩ niĩ mwene hũrane na inyuĩ, ndambũrũkĩtie guoko gwakwa, ona njĩkĩrĩte guoko gwakwa hinya. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndakarĩte. Ũcio nĩ mũgambo wa Jehova Ngai. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndakarĩte na ndĩ mũng'ũrĩku, ona ngathũgũta mũno mũno. Na Ngai anagĩthũgũta. Ũngĩkaigua handũ kiugo mathũgũta ma Jehova ũkamenya nĩ akinya mũthia. Rĩu hagũtirĩ gũcoka na thutha. Mathũgũta nĩ kuuga kũrĩkĩrĩria kwa marakara ma Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanyita kiugo mathũgũta, marakara manene, marakara mei mũno ma waganu, ndangĩcoka na thutha, no nginya matahwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ hũrane na inyuĩ, ndambũrũkĩtie guoko gwakwa. Amen. Ona njĩkĩrĩte guoko gwakwa hinya, hinya wa mbara. Bwana asifiwe sana. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndakarĩte. Amen. Na ndĩ mũng'ũrĩku, ona ngathũgũta mũno mũno. Nĩ waigua? Nĩ ciugo ithatũ nditũ. Nĩ ta kuuga ndakarĩte na ndĩ mũng'ũrĩku, na ũcio nĩ Jehova Ngai ũroiga, na ngathũgũta mũno mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai arakarĩtio nĩ ithuĩ tondũ twendaga gũtinda magongona-inĩ ma kũrĩa na kũnyua. Twendaga gũtinda magongona-inĩ ma kũrongoria Ngai yanda. Twendaga gũtinda maruga-inĩ marainwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ngai nĩ mũng'ũrĩku nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Ngai nĩ athũgũtĩte nĩ tondũ witũ. Maũndũ marĩa tũreka, he rwĩmbo mũinaga, na ona niĩ no ndĩrũinaga, no tũtikoragwo tũkĩrũtaũkwo wega ũrĩa rũroiga. Bwana asifiwe sana. Mombire ngai cia mĩhianano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo ngiri 20. Bwana asifiwe sana. Ngiri 23, na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra. Taigua, nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoherwo rĩkanarĩ. Magongona marĩa mararutwo nĩ makũrĩa na kũnyua, andũ maikare thĩ marĩe na manyue. Na hĩndĩ ĩyo andũ marĩa manyua na manyua njohi, gũtiramenyeka mũtumia mũgũre na ũtarĩ mũgũre, gũtiramenyeka mũthuri ũgũranĩte na ũtagũranĩte, othe maraikara gĩkabũ-inĩ kĩmwe, waganu ũkongerereka. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũmohingũke maitho, waganu ũkaingĩha. Ũguo Ngai akiuga nĩ mũng'ũrĩku nĩ mũng'ũrĩku, Ngai akiuga nĩ mũrakaru nĩ mũrakaru, Ngai akiuga na mathũgũta na mathũgũta. Ariũ na arĩ ithe witũ, maruga marĩa mararugwo mahinda maya nĩ mandũ gũikara thĩ tu kũrĩa na kũnyua, na mabatithĩtio nginya ũkamaka. Parental blessings, amen. Baby wash, baby shower,
ndio ni kule baby wash anga dikio. Bwana asifiwe sana. Ni marugata maria. Hallelujah. Israeli maikarire thĩ makiria na makinyua, makiaga gũtaũkwo, maria manyua mahũna magĩtharania. Ngai akiona rũrĩrĩ rũrũ nĩ rwatharania mũno akĩmanina andũ 20,000 na icio. Na niĩ nawe tũrerwo nĩ tũtuĩrĩirwo mũno gũkĩra andũ acio, tondũ ithuĩ twĩna roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkurubu tũrĩa twĩ thimũ-inĩ nĩ twa baby shower, parental blessings, tũmaũndũ tũingĩ tũu nĩ watũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He rwĩmbo o rũngĩ rwĩ hau. Niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩ ngakorwo ho. Wega wa Mwathani ũnyingĩhĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho nĩ acũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩirio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũiro wako tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, thĩ no ndĩrĩ mwagoka no hurũko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, o nginya cikaro citũinyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Take tũcokere kĩbungo gĩkĩ. Roho nĩ acũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩirio nĩ Jehova. Ũiro wako tũire ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Roho nĩ acũthĩrĩirio nĩ araika, agacũthĩrĩrio nĩ Jehova, no roho arĩ ũgwati-inĩ, tondũ kũrĩa roho wa Ngai aratwarwo, na no ũgũkora kũu magĩthioma na mĩcuba ya njohi maigĩte hau, no kũu nĩ kũrathiomwo, nĩ gũtwara roho wa Ngai ũgwati-inĩ, kũroria roho wa Ngai harĩa ũtagĩrĩire. Na nĩgetha moneke tarĩ Ngai maratungata, mambagĩrĩria na mahoya na magathoma kamũraini ka Bible. Bwana asifiwe sana. Tarĩu housewarming, niĩ ndingĩgwĩta housewarming, ũke ũmie nyũmba yakwa kaũkorwo mũtarĩkĩ, ndingĩenda. Magongona mangĩruta wĩ wiki na nyũmba yaku, na we ta mũtungatĩri mũkahoya na ũhoro ũcio ũgathira. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo Ngai aroiga nĩ ekũhũrana na ithuĩ. Nĩkĩo Ngai aroiga nĩ ekũrũa mbara na ithuĩ. Nĩkĩo Ngai aroiga nĩ mũng'ũrĩku. Ngai aroiga nĩ mũrakaru ariũ na ithe witũ. Ngai aroiga mathũgũta make nĩ maingĩ, na aroiga nĩ kuongerera arongerera guoko gwake hinya, nĩgetha ahũrane mbara na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ maruga-inĩ marĩa mokĩrire makĩina, makĩrĩa na makĩnyua makĩgoca, mahũna magĩũkĩra kũina, magĩtharania, Ngai akĩehera thĩinĩ wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona njĩkĩrĩte guoko gwakwa hinya,
no kero atiriri naguo uguo nitakuga Bwana asifiwe sana naguo uguo nitakuga ndakarite na ndimunguriku ona ngathuguta muno muno nikio ndirekera guoko gwakwa hinya tondu maundu maya matatu Ngai ni akuite marakara ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu nidirikanaga he muthuri murata wakwa muno nderire ihinda rĩa mĩaka ta anoranjĩraga nĩ ihinda rĩa mĩaka ta 14 mĩthiru ngĩmwĩra nĩ wona Nairobi ĩno twarĩ Nairobi taũni thĩinĩ biacara ĩrĩa kwambĩrĩria kuma rĩu nĩ biacara ya mĩkawa mĩthaka Kijuria wanjĩra atĩ nona nyũmba icio ũrona ihingĩtwo ici gucorerwo cikuhingũrwo mĩkawa na gũtirĩ mĩkawa ĩtarĩ ĩkoragwo na irio gũtirĩ biacara ĩgũkĩra ta biacara ya irio tondu andũ mekwendithio kũrĩa na kũnyua nĩ ndaimono andũ megwĩkĩrĩra nda ciao ta Ngai Bwana asifiwe sana akijira mĩkawa ndĩngĩhote ngĩmwĩra nĩ gũkaingĩha mĩkawa na nĩ ũkandirikana na wandĩke handũ muthenya ũngĩ anjĩtire akĩnjĩra ndĩmũkore handũ tũgĩthiũrũrũka akĩnjĩra ũcio nĩ mĩkawa street mwakora ina mĩkawa 30 nĩ tondũ andũ makendithio Ngai ya nda noguo nĩguo kũrĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twĩ matukũ-inĩ andũ othe nĩ ahonoku no mĩkĩre ya maũndũ nĩyo ĩrandiba umenye na pasuri ali muhonoku Bwana asifiwe sana Sedekia nake tukiuga no tigwo mandiko moigite tukiuga onagirwo maundu ni pasuri mwathani rogoco na nikio kuona mena uge wa guthii gwetha mundu wa Ngai ugwitwo Jeremia no nake Ngai aroiga guoko gwake ni gwikira arekira hinya nigetha aharaganie ang'auranie uthamaki uyu na marekererie moko-ini mathu nao maroiga mathii mathaithanĩrĩrwo tondu giki ni kinyururi maroiga mathii mathaithanĩrĩrwo ati tondu riri Ngai uyu ni ekaga maundu make mohoti manaigua mawiko make noguo niguo thitarie umuthi ona muragani araroka kwa muhunjia muici araroka kwa muhunjia githaria kiraroka kwa muhunjia Bwana asifiwe sana ni muronire muthenya barigici kirabu kia njohi kihingũrwo ni mutungatĩri muthenya ti utuko muthenya tondu twi maruga-ini na twi magongona-ini ma kuria na kunyua turiganirwo ni Ngai mwathani arotuiguĩrĩra tha muthenya barigici o mai mari ũrathimagwo namo metagwo holy water kigongona-ini na magakwĩra ndakũrathimwo tigane na njohi ndakũrathimwo tigane na atumia ene ndakũrathimwo tigane na ũhoi wa mĩhianano no mararathima kĩrabu te Ngai rathima wĩra wa moko maitũ na nĩ wĩra wa njohi otho kwao ndĩkĩrĩ thĩna Ngai witũ arotũteithia Ngai witũ nĩ mwega Ngai yanda yambararĩte na rĩrĩa Ngai arandeithagia ũhoro wa Ngai yanda akĩndeithia ũhoro wa tũmaruga tũu nĩ Ngai yanda ĩraruta wĩra ndĩramakira mũno tondu tũgũkorwo nawe wanekora hatĩka-inĩ ũtoĩ ndanekora hatĩka-inĩ itoĩ no rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio ariũ na arĩ ithe witũ no rĩu tondũ nĩ mũiguĩte na nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no kona mundu ukite na kanjo ya kurutira mundu magongona kurutira Ngai witũ igongona kanjo ici nĩ ciagĩirwo kĩene ariũ na arĩ ithe witũ no uri ũkũmĩhumba akĩmĩmenya na akĩmĩtaũkwo na akĩmenya wĩra ũrĩa araruta Ngai witũ aromũrathima na mũndũ agathiũrũrũka kũu ona iratũ icio rĩ ciaingĩra kĩrabu thĩinĩ rĩ akĩrĩ ũcio iratonya mathabahu-inĩ gũkũhe gĩathĩ kawe wĩ mũgeni
githĩ tũtithomete na tũkaria ũhoro wa Thuatira, githĩ tũtithomete na tũkaria ũhoro wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Wewe ni ati ũtoĩ na ni ati ũtonete. Angĩkorwo mwene nduka kana mwene wĩra niwe chairman wa Thuatira rĩ, ekwaga kũrathimirwo nĩ mũtungatĩri wa Watĩra. Angĩkorwo niwe mũruti mũno rĩ, angĩkorwo niwe mũheani mũno rĩ, ekwaga kũrathimirwo. Ta rĩu ũngĩjĩta gwaku na niwe mũruti mũno rĩ, ngwaga gũka nĩkĩ? Otho ithuĩ tũtikorwo nĩ kũrutana ndĩrarutana, tũtikorwo na ubaguzi ũcio. Ngai witũ oro tũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ nĩ mũgũkĩra, mũtige gũtũma gũkoma toro wa kĩroho. Nĩ mũgũkĩra mũtaũkwo nĩ maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũkwarahũka tondũ we nĩwe ũraigua. Ta njĩra nĩ Saturday ĩrĩkũ ũtonaga ngari ciambatĩte Naikuru, Nyahururu, Kĩbĩra, Mlolongo, kwa Njenga, Mukuru, Australia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ he mũndũ woririe kana kũu nĩkuo kũrathima mũzinga. Jehova tũiguĩre tha. Eni ya kũrĩa na kũnyua tondũ nĩ mahinda-inĩ maithirĩro. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ oigire, magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo, merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo, merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Bwana asifiwe sana. Okay. Kamũra-inĩ ga gatandatũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 21 verse 6. Jeremia 21 kamũra-inĩ ga gatandatũ. Jeremiah chapter number 21 verse 6 verses 6. Nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra rĩrĩ, andũ ona kana ũhiũ rĩ, nĩ ngakĩringa ndĩkĩũrage na mũthiro mũnene mũno. Atĩ nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra rĩrĩ, andũ ona kana mahiũ ona kana ũhiũ rĩ, nĩ ngakĩringa ndĩkĩũrage na mũthiro mũnene mũno. Macio nĩ marakara ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itũũra rĩrĩ kĩrĩa gĩtũũraga kuo, ũhiũ, andũ, nĩ ngakĩringa na iringa inene ndĩkĩũrage. Na kiugo kĩa harĩa rũgongo tũgũthomete atĩa? Ũhoro wa mang'ũrĩka, marakara na mathũgũta. Na Ngai ũyũ acoka oiga nĩ egwĩkĩra guoko gwake hinya. Ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno.
nĩ gwĩkĩra guoko gwake hinya nĩgetha ng'aũranie wĩra wothe mũũru. Nĩgetha ng'aũranie wĩra wothe wa ndaimono. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ti kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra rĩrĩ, ona andũ ona kana ũhiũ rĩ, nĩ ngakĩringa ndĩkĩũrage, ona na mũthiro mũnene mũno. Rĩu thikũ ici ona ihunjia iria ciĩkuo nĩ ndĩrahoya Ngai mũno, na kũnyũrũria wĩra wa Ngai andũ me mathabahu-inĩ, mathabahu ma media houses, mathabahu ma makanitha, mathabahu ma maruga-inĩ. Ndũ ithuĩ tũkĩrĩa honoku, ithuĩ tũtionagwo ta tũrĩa honoku tondũ twĩkĩraga miniskirt. Kĩu nĩ kĩnyũrũri. Gũtirĩ mũndũ ũkũririe ũrehumba kĩ. Tũtirĩ na wĩra na nguo ciaku, ona tũtikuonete tondũ magũrũ maku matironeka nĩ gũcong'iha. Tũtikuonete wĩkĩrĩte miniskirt. Rĩu twendagwo twĩkĩre mabiriri makinye kũrĩa thĩ nĩgetha tuoneke tũrĩa Ngai. Kĩu nĩ kĩnyũrũri. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wa Ngai ũranyũrũrio. Na maũndũ maya nĩ maũndũ mehithĩte mũno ariũ na aarĩ witũ, na andũ magatheka makoya magũrũ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu anake matigia ningĩ nao kũrũgama kĩhui. Ndũkĩo ithuĩ tũcagĩte tuonekaga ta tũtahonokaga na nĩ ngĩ iracaga. Atĩ rĩu atĩ tondũ ithuĩ my partner, my love, ũrĩa nyendete nĩ mũndũrũme, na ũkĩrĩ mwĩtĩkĩrie gwĩka ũrĩa wothe ũkwenda. Ũkanyũrũrĩria Ngai kĩgongona-inĩ. Tũtiramenyete nĩ kũnyũrũria tũranyũrũria Ngai, no rĩu nĩ waigua na nĩ wamenya. Mũrendaga magũrũ maya makwa mahana ma thitobu monerwo kũ? Maya magũrũ mahana ma thitobu mũrendaga monerwo kũ? Ndakĩmahumbĩra rĩ, tũtiroĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa marahingithio na thiĩ ũkĩhinga. Bwana asifiwe sana. Tũtiramenyete kwanja waria nĩguo twamenya. Amen. Ona waria nĩguo twataũkwo. Twamenya wewe mpinga Kristo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte, gĩthomithia arĩa theru arĩa me thĩinĩ wa ma. Ũguo he hĩndĩ gũkinya gĩthomo gĩkorwo nĩ kĩa arĩa theru, tondũ nja gĩtiguo ona kũhũrwo na mahiga tene. Ndũgamai na hinya ta thigari cia Jesu, mwena ũrũmwe no camba, andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma, mũhoe mũhoreire. Ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa, Bwana asifiwe sana, megũcoka na thutha magatiga Ngai wao, o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi igai rĩao no mwaki. Ona to acio aiki mũndũ wothe wĩhagia igai rĩake no mwaki. Oneka atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩ no igai rĩao no mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani amũrathime andũ a Ngai. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ ndĩmũhoyagĩra, na nĩ ndĩmũririkanaga mũno, na nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ maritũ mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Twĩ hamwe nawe, na ngera Ngai akũririkane na Ngai agũtoranĩrie, na ndũkananoge nĩ kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, na ndũkananoge nĩ gũkindĩria na gweterera. Tona kũu nja
kuyurite maundu mundu atarahota kumenya ni ma muthemba uriku no uteithirio ni roho mutheru wa Ngai na kiugo giki ni kiritu ari na rithe witu ati nakio kiria giothe gituraga itura riri andu ona kana uhiu ri ni ngakiringa ndikiurage na muthiro munene muno. Ngai witu ni egututeithia ithuĩ tutiekinyĩrĩka. Rekei tuikare ũrimũ-inĩ ũyũ ũroneka tarĩ ũrimũ. Rekei tuikare ũkĩĩgu-inĩ ũyũ ũroneka tarĩ ũkĩĩgu. Rekei tuikare haha taronekana ta hatarĩ ũhoro. Hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega, nĩ thayũ na riri tuhumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũhanda riri ũtũũre ũrirũkaga. Ũcio riri ũgũtũũra ũrirũkaga thĩinĩ waku, riri wa Ngai. Na Ngai ndekũreka ũtukane, Ngai ndekũreka ũcemanie na maũndũ mothe marĩa mamũng'ũrĩkĩtie, marĩa roiga ekĩre guoko gwake hinya ahote kũng'aũrania kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra-inĩ, ahote kũng'aũrania andũ na ũhiũ, ahote kũng'aũrania itũũra arĩringe. Bwana asifiwe sana. Indo ciothe ninwo nĩ mũthiro mũnene. Ngai nĩ egũgũthara. Ngai witũ thara no thare kĩrĩndĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndĩrendire mũndũ ũngĩ no areka maũndũ ma kũgagania no matiraiguĩka. No ũndũ ũrĩa ũmakagia andũ no gatũma andũ macokerere Ngai nĩ mbura ya marurumĩ ĩgathereria andũ, nĩ ngwa ikoraga andũ. Ũguo nĩguo mwetereire? Nĩ ithingithia nyũmba ikamerio. Bwana asifiwe sana. Ndwarahoke ũrũgame wega-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũrona Ngai tatarĩ wĩra-inĩ, Ngai e wĩra-inĩ. Ũrona Ngai tatarĩ kuo, Ngai e kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai e kuo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Reke tũthome kamũra-inĩ ka mũgwanja tũrore harĩa tũgũkinyia. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, thutha wa maũndũ macio, Sedekia mũthamaki wa Juda, ona ndungata ciake, ona andũ arĩa angĩ, o arĩa othe magakorwo matigĩtwo kũu itũũra-inĩ, mataninũkĩtio nĩ mũthiro ũcio, kana makoragwo na rũhiũ rwa njora, ona kana magakua nĩ ng'aragu-rĩ, nĩ kũneana ngamaneana moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon, ona ndĩmaneane moko-inĩ ma thũ ciao, ona moko-inĩ ma andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo. Ĩtanjĩra ũkĩneanwo moko-inĩ ma mũndũ ũcaragia gũkũruta muoyo. Haha tũtikũhunyĩrĩra. Ngai atũteithie na atũhe ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki ũcio nĩakamahũra na hiũ cia njora iria njũgĩ, na ndakamacaĩra, ona kana aiguanĩre kĩeha, ona kana aiguanĩre tha. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Kei tũhoe. Waraga metha ũĩ arĩ ineho. Thengiũ nĩ metha ĩno watwarĩra rũciinĩ rũrũ. Thengiũ nĩ mũgambo waku. Reke ndikahithĩrĩre ũndũ ona ũrĩkũ, na ũnjiguĩrĩre tha we Ngai wa igũrũ. Ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku.
na uhithe muno handu itangikinyirika ni thu. Hitha kirindi giki Mwathani athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Tuhithe moko-ini maku. Moko-ini maku ni wikirite hinya ni tondu wa mang'urika. Ngai kigongona kiama na mathuguta na marakara. No twahoyo tuiguirire tha. Ithuĩ tũrĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus TV na Theophilus Church. Ngai tũririkane. Tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na nĩ ũrutĩte sadaka yaku, nĩ waruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi waku, ke tũhoe. Ona kana nĩ ũkũruta gũgĩgatuka. Nĩwe tũrathimagĩra wĩra wa moko maitũ, na nĩwe ũtũmaga tũgĩe na wendo mũnene wa gũtambũrũkia kĩgongona-inĩ na kũruta indo citũ kĩgongona-inĩ. Aya marutĩte indo ciao kĩgongona-inĩ me moko-inĩ maku. Marĩithio matungate no mamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ niĩ ndoka mbere yaku ngĩhoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa. Nĩ njitĩte thakame, nĩ hoete mĩhianano, nĩ tharanĩtie, nĩ njiĩte, nĩ njĩkĩte maũndũ me magigi. No honokia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe njuge Jesu nĩ Ngai. Ngũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ngai njohera mawĩhia na mawaganu makwa, no twarane hamwe nani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wahonokia rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wamahonokia tondũ nĩ ũmendete, nao makumbũra nĩ tondũ nĩ ũmendete. Thayũ na gĩkeno reke itwarane hamwe nao. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai matũrie no tugi waku. Ndathĩrĩria Roho Mũtheru igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Jehova marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Roho wa Ngai marute arĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai ndakĩmũrathime mũno, na Ngai akĩmũririkane. Na mũkĩririkane mahoya maitũ ma mweri 2 mweri wa December. Na kũngĩhotekeka igongona rĩu korwo wĩiguĩte, korwo wĩmenyete, korwo wĩtaũkĩtwo. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe ũtaũku, Ngai arokũhe ũmenyo, Ngai arokũhe ũguũrio. Mũthenya ũcio wa mweri 2 mweri wa December, mũthenya wa Friday ya mweri 2 December, kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ, mahoya marĩa tũkoragwo namo monthly prayers, nĩ kĩama gũkorwo tũkĩona December to December, na rĩkoragwo rĩrĩ ihoya ritũ. Na Ngai etĩkĩre ũkorwo wĩiguĩte na wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo na ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũcio. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari. Ngai amũtongorie na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩregana na ataki ciothe cia ndaimono, ngĩrekereria kĩrathimo igũrũ rĩake, no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩake, agĩtũtungatĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru
ndamutigithukania na mikosi yothe, ndamutigithukania na mitino yothe, ndamutigithukania na mathina mothe, ndamutigithukania na uru wothe wa daimono, ndamwathiriria wega wa matuini na riri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maku nĩ marathime, magũrũ maku nĩ marathime, meciria maku nĩ marathime, ngoro yaku ndĩgathugunde maũndũ ma waganu, reke thugundĩre Jehova wega. Ngai akũrathime wĩra-inĩ ũcio ũraruta, biacara-inĩ ĩyo ũraruta, na kĩrĩa ũretha kĩrĩa ũnyitĩte na moko maku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩakĩo, gĩtikũhurunjũka na gĩtikwanangwo nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩekwĩonania igũrũ rĩaku, Ngai nĩekwĩgocithia igũrũ rĩaku, wĩ mũhotanĩre, nĩ ũkũhotanĩrwo, nĩ ũririkanĩtwo, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane hwaĩ-inĩ, Ngai witũ etĩkĩria. God bless you. Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja, ni twaurega, ni twauharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twanaigererwo igenya itora rĩrĩ, nĩtwetigithũkania narĩo, na itora rĩrĩ tũthikĩrĩrie, tũrekie tũhunjie Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na rĩu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitĩra mahoya maya. Nairobi yothe, tondũ twĩ thĩinĩ wa itora rĩa Nairobi, Ngai tũnengere ũtonga wa Nairobi, twĩhokere ũtonga wa Nairobi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩro kĩngĩrwo gũkinyĩrĩra Ngai witũ, mũcayo wao ũngĩrwo gũkinyĩrĩra, maithori mao mangĩrwo gũkinyĩrĩra, nĩ tondũ ũrĩ tha. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Kĩrĩa kĩrenda gũthatio thĩinĩ waku ndikũreka gĩthate, onawe kĩrĩa kĩingĩtio thĩinĩ waku ndĩna hinya wa gũkĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndĩna hinya wa gũkuohora, ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Komongo. Twagũtĩa na twakũgoca, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, watũma Isiraeli Misiri, onokorwo nĩ matuĩkire ngombo, Ngai witũ watũmire megwatĩre matũra marĩa mega. Wĩ mũnyite ũgeni, ũke na mũrata, nake mũrata oke na mũrata, tucemanie na guoko kwa Ngai. Rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ, nĩ kũhorera wanahorera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ, nĩ gũtweterera wanatweterera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ, Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya mũno, nĩ tondũ nowe wanatũkirĩrĩria, ũkirĩrĩrio tahana wa mũndũ. Tucokie ngatho nĩ amu ona gũkinyia ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ guoko kwa Jehova. No rĩu Ngai nĩ akũhonokia, na Ngai nĩ akũgarũra, Ngai nĩ akũhe hinya mwerũ, noguo nĩguo gũtoranĩrio. Thũ ciakora tũkĩina rwĩmbo ruotoria, no ruo ikũina, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu nĩguo Disemba. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Disemba